Nĩ wega mũno, thengiũ mũno mũndũ ranjũria atirĩrĩ na nĩ wega mũno thiĩ na mbere, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ. Ndĩrarora ciũria iria mũtũmĩte nĩkĩo wakorwo tũkĩdiscuss na Mbai. Tarĩu mũndũ ranjũria atirĩrĩ, Njoroge ona mũkĩaragia cia cancer rĩ, toria ndagĩtarĩ Mbai tondũ thibitarĩ ĩrĩhagwo na pay bill maragire gwĩkĩra till number nĩkĩ tondũ mũndũ ararĩha labu ũkarĩhio ciringi 23 gũtũma, ũkarĩhio ndawa gũtũma ũgĩtũma ningĩ ũkarĩhio ciringi 23 o gũtũma ningĩ ũkarĩhio ciringi 23. Mũndũ arakorwo arĩhĩte ciringi 69 na mũndũ okire nĩ thĩna. Ũyũ nĩ Charles wa Shirari Kandara. Yaani tũciringi tũu kamwe cirarĩhio cirarĩa na cirathiĩ gwĩ kambuni. Challenge ile koragwo ho bwana Njoroge rĩ nĩ tondũ wekĩra pay bill number rĩ mbeca icio ithiaga account-inĩ na no menya thirikari ejira ile yonganagia mbeca nacio tondu till number ĩgũthiĩ namba-inĩ no pay bill ĩthiaga account direct na watho ugĩte mbeca cia mũingĩ ciarĩhwo cithi account-inĩ ya revenue direct. Okay. Koguo ti nĩ ũndũ mũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩkĩka no mwĩkĩke mũndũ arengerwo ciringi 69 ndio nĩ nyingĩ mũno he mũndũ wa mũndũ cio nĩ nyingĩ ndirarega no rĩu system ĩyo ya till number ndĩngĩ waki tondũ no nginya mbeca cithi account-inĩ ici mũnginyithania icio ciothe nginya lab kana lab ti yanyu maybe kira tũngĩka rĩ nĩ hena system tũrekĩra ya kũnyitithania ciothe nigetha mundu ukariha ci hamwe ukariha rita rimwe ciothe hamwe. Haya uyu aranjira mamwe wa thika aikara nginya thikũ inya ategũthiĩ kĩoro kĩnene na ngĩthiĩ gĩkoragwo gĩkĩũmũ mũno. Ucio nĩ thĩna ucio nĩ thĩna ucio nĩ thĩna athiathimwo na agĩrĩ kunywa maĩ maingĩ na gwĩka exercise. Haya Njoroge geithĩka mũndũ kuma county ĩngĩ no oke for screening Murang'a level 5 one magikuma Gĩtengera. No tutigiragia no thibitarĩ bwana Njoroge nĩ ya mũndũ wothe ona ngiuma Gĩthumo ũke Murang'a gũthondekwo rĩ kaĩ maragwa tutarathĩnja andũ maumĩte Kakamega na kũrĩa kũngĩ eni. Haya ũngĩaranjĩra gĩthĩnji ndĩ na mwana wa mĩaka 12 na mĩeri 8 akoretwo Kenyatta ena leukemia ndĩroria kana nĩ kũrĩ indo ici cigathira thĩ maũndũ magoka thĩ ma leukemia na kinake. Leukemia no nĩ cancer of the blood iyo nĩ cancer ya thakame na cancer ya thakame nĩrĩ karũgendo keo nĩrĩ hinya gũthondeka no ndĩmomĩrĩrie ndĩmere mathi na mbere na kũrorwo thibitarĩ tondũ mandagĩtarĩ nĩ mamanĩnjaga mũndũ agagĩikaranga ũngĩaranjĩra atĩrĩrĩ gĩthĩnji ndĩronire kĩoro gĩakwa kĩna thakame ndĩrona ndagĩtarĩ wa private arahe ndawa cia gwĩkĩra njĩra yakwa ya kĩoro nĩ arandeithirie. Iyo nĩ njĩra ĩmwe no nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo colonoscopy nigetha amenywo kana nigetha thakame ĩyo ĩmenyeke ĩrauma kũ na nĩ wega bado agerie kũrĩa irio ciĩna ravage ĩrĩa tuta ravage ta materere ũguo mathũkũma na kunyua maĩ maingĩ na gwĩka exercise no ũndũ wa bata mũno ni medical examination ũthiũgathimwo wega na nĩ watiro ũhoro wa rĩrĩ nĩ watiro ũhoro wa nginya indo iria tũraria maũndũ marĩa tũreka na mũno wanjĩra tũngĩtiga thigara na tucoke arume matige kwagana ihana harĩa matige kũrehera atumia ao cervical cancer na gũthimwo mũndũ mũnini no mũndũ atarĩ mũrwaru no athiĩ thibitarĩ we tukĩragwo atĩrĩrĩ nĩ gwĩthetha reke ndĩmwĩre na andũ aitũ no nginya mamenye haha wega gũthiĩ thibitarĩ ti gwĩthetha tondu ona mutino nĩ ũkaga mutino wa bara kana mutino wa mwaka kana mutino o wothe na rĩrĩa mutino woka rĩ mũndũ ndaugaga atĩ ndegũthiĩ thibitarĩ tondu nĩ gwĩthetha kana nĩkĩ na mĩrimũ ĩno ĩroka rĩ no ta mutino koguo nĩ wega o mũndũ o mwaka rita rĩmwe agathiĩ thibitarĩ ona atarĩ mũrwaru akera ndagĩtarĩ atĩ niĩ ndĩrenda ũthimĩre indo cio ta rĩu nĩ kuona thĩna ũyũ twĩ naguo wa kidney failure renal dialysis andũ mathire gũthambio thakame nĩwe bwana Njoroge mũndũ wothe thaa ici ũrathambio thakame ko nĩ aroretwo cukari na pressure mĩaka 5 kana 6 mithiru ndagĩrĩ macini-inĩ tondu nyamũ icio nĩcio irehaga thĩna nginya mũndũ wakinyĩra kũndũ gwa gũthiĩ higo ikaremwo nĩ kũruta wĩra na rĩu maũndũ macio rĩ marehagwo nĩ angĩkorwo nĩ wanyitirwo nĩ ka pressure nĩ wanyitirwo nĩ cukari na ndwathimirwo tene wetereire warũmwo nĩ kamũtwe ũgateng'era hau kagũra panado mwaka ũgathira kidney cikagwa mwaka ũngĩ ũgathira no ũranyua ka panado ũgĩkaumĩra thibitarĩ rĩ ũmĩra rĩrĩa maũndũ mahĩngĩcanire koguo nĩ wega mũndũ o wothe etĩkĩre atĩ
no athie thibitari guthimwo ona atari murwaru ugathimirwo gacukari kau ugathimirwo pressure ugathimwo cancer yo ya tarugo ni nyendete kwira atumia muno ukageria every year ugekwo pap smear tondu pap smear ni yoraga cancer ya yo ciari ire twitha cancer of the cervix na every year mutumia ni aguo ni guthi akarorwo cervix cancer ya nyondo na ndiri goro ugikona kadi ya NHF urithia ukaneana kadi ugathimwo no tarega mundu rajuria atiri horo wa NHF kana wa gweta ati kana mundu ena wa kundu kungi register kundu kungi no oke bado nayo kwanyu thitika NHF ya kundu guothe kana rundo ya muranga ndukwenda mundu wa county ingi mundu register kundu kungi NHF ndu ego kana acagure thibitari iyo athi wabici oka athi wabici ya NHF ri ndeguthia mere ni ndi wa kuna na ndina kadi ino mekuigiro system-ini mamucenjerie na thondekwo ini ko atikona thina atikona thina haya mwana wako 10 years atahikaga kaingi o Ruciini niki mwana wa 10 years ni ciuria giki ni kiuria kingi ko gikirite tondu ni kunidi history ya mwana tocio no gutahika o Ruciini no ndu gutahika ri gutahika ni reflex action ni kumini he kindu kiratuma kira irritate kindu kiratuma irio icio cia kinya hau cia gusetu koguo iyo ni reaction na no nginya eko investigation amenyo ni ki kiratuma atahike tegi ndukurikiria tondu gutahika ti indicator njega onayo oi daktari bai I need help dina thina wa gucinwo ni mathugumo wĩndeithia please agithuguma ri akaigua kihia ucio ni athie thibitari arorerwo kindu gitagwo urinalysis ahota gukorwo na infection twitaga UTI kana urinary tract infection iria ikoragwo ikinyita njira yo ya ciari ya rume ni mundu kana mutumia ndanauga no wega athie athimwo na hali ogiraiga nasikia uchungu ni kisusu kwa nini kugo horoshwa hizo ni infections waende tu wapimwe meko dawa na nimekuhona kaingi UTI ni honagwo na ni kunywa nginya kunywa mai na kina hizo ni mai na dawa antibiotic ya thiku mugwanja mundu akoragwo sawa haya hello I'm 22 years naumwa na matiti sometimes sana na huwa hazikui bado ni kidogo sana ni thina ucio ni thina rega tutinene hane to ni naturally rimwe ugukorwo na nyondo nini ndo iriu ni horo wa maubire no ukorwo no mubire no ukorwo ni mubire family cia makoragwo uguo ni kuri andu menyo ndo nene kuri menyo ndo nini and it's okay koguo thina ni ugwa riu raigwa ruo thina riu ni ugwa raigwa ruo riu hau haruo ni haguo ni kurorwo tondu ina nene kana nini ruo tutuagire ukona ruo ndoguo ni ukona ruo okay size does not matter ti size iroragwo no ni kana hena ruo tona turika breast examination ri ria mararora ri ndagitari aroraga kana hena lump kana hena wibu kana hena ki not size kethome kia mwisho nigetha ngurekererie nile jikara muno ite guthi kioro rimwe njiguaga ndai ndito ngigua ta ndi na ihu nothing ndagitari riu ucio ni kunidi gwikwo test igire either endoscopy kana colonoscopy nigetha amenyo ndai na ki na hihi kioro kirarema kumaniki ni uri ndenda kuma umuthi nginya muthenya wa kana nginya rucio nduri horo wa ngima wa mwiri koguo ciririta na ta gucokio umuthi tondu na nginya mundu rajuria nguria atiriri chemotherapy niyo solution ya tondu andu ingi mareko chemotherapy ukona ni tahinyiririka makiria gukira uri arari kana he alternative medicine no cancer ri ni stages na ingienda kwira andu atiriri ko mundu no ahote gwika maundu macio turauga kindu kia mbere kwigiriria utigane na maundu macio ako ni unywa njohi muno u reduce ako ni unywa thigara wambe utige ako ndwikaga exercise nona exercise simple exercise o kumana na gutengera kuoko kau ni kaundu ga gusevagira mirimu by 10%. Simple exercise ya kunywa mai maita maingi o muthenya ta ngirathi 8 kau nako ni gakweheria toxins nyingi mwiri-ini o kunywa mai tu nona exercise na kunywa mai no weheria mirimu 20%. Haya uhoro ngi wa hygiene withamba moko uma kioro wikaraga we mutheru kuiga compound yaku itheru na kuria wega na kuroraga mairio maria matai na a lot of chemicals na ku avoid mairio maya ma processed foods maya ma junk hizi thondeketwo na chemicals wa reduce mirimu na 40%. No ru treatment ya cancer ri ikoe maita matatu no wiko surgery kana no uthinjwo handu hau hena thina harutwo ako ni nyondo erutwo ako ni prostate ni marutaga prostate karutwo ako ni cancer of the cervix ni metemaga cells icio makaruta ako ni cancer of the stomach ni magira ku makaruta tumor iyo ni intervention ya mbere ni surgery guthinjwo na
Ingĩkorwo itathiĩte mũno mũndũ nĩ ahonaga no ingĩkorwo stage ĩthiĩte stage nene rĩ nĩ rikaga kana ĩgacoka ĩrĩa ĩngĩ nĩ chemotherapy ĩyo ũrauga nĩ hinyagĩrĩria andũ mũno ndawa iria tũheanaga cia chemotherapy rĩ nĩ ndawa very toxic sina mũingĩ mũno na nĩ kĩonaga andũ makĩhinyĩrĩrĩka ona rĩngĩ njuĩrĩ ĩgathira tondũ cithũkagia cancer cells icio ciroragwo na ikoraga cells ingĩ ciaku cia mwĩrĩ ciĩna bata iyo niyo chemotherapy na ya gatatũ nĩ radiotherapy ĩrĩa tugaga nĩ gũcina ũgacina hau cells icio cirĩ icio njũru ũgacicina cigathira ciathira rĩmwe mũndũ nĩ ahonaga rĩngĩ nĩ thamaga ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ kana rĩngĩ mũndũ ũcio agaikara ĩkamũcokerera kai hihi cionga cia makio cirokaga kũndũ kũngĩ igathiĩ kũndũ kũngĩ nĩ kũringanaga na rĩrĩ kana hihi hega process twĩtaga metastasis rĩmwe ya metastasis nĩ ingĩraga thakame-inĩ ĩgatuĩka rĩu wona wamĩcina haha ĩgathama ĩgathiĩ handũ hangĩ na rĩrĩa cancer ikinyĩte stage ĩyo nĩ irehaga thĩna mũno tondũ ona ũngĩtwara mũndũ America kana ũmũtware ku no ĩrĩ kũrũnda kuo he bata wa maũndũ marĩa tugire ma mbere ma kwĩrigĩrĩria tondũ cancer ĩkĩrĩ gũkũ na nĩ tũrona ũrĩa ĩtindĩkire andũ na ndĩramenya kana wĩũ kana wĩũ nĩ mũrona ũrĩa ĩrakĩgũithia andũ othe na rĩu reke ngwĩre Bwana Njoroge ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tarĩu tũrucĩte andũ atatũ cinie mweri ũyũ nĩ ũndũ wa cancer Bob Collymore na Laboso no ũhoro wa ma nĩ atĩ acio nĩ kũmenyekana mamenyekanĩte tondũ nĩ atongoria ukamacinani kũrĩa tũrĩ maragwa thibitarĩ Kĩrwara na Mũrang'a wone o mũthenya tũrarucia andũ nĩ ũndũ wa cancer o mũthenya ukakinyata thibitarĩ wone o mũthenya rĩu arĩa matoĩkaine tiga acio rĩu tũrona anene na siasa o mũthenya Wanjiku aroragwo nĩ cancer o mũthenya kũu he bata wa aikari a Mũrang'a na aikari a Kenya o mũndũ eitemi rĩake rĩa mbere kwamba kwĩmenyerera na gwĩka maũndũ macio twauga kerĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ gũthimwo gatatũ mũndũ ũrĩa waigua nĩ ahinyĩrĩrĩka agathiĩ thibitarĩ mahenya nayo Ministry of Health ithuĩ tũtongoretie Ministry of Health na ithuĩ twĩtĩkĩre kũruta mbeca cia gũthomithia andũ a health ako nĩ nathi ako nĩ clinical officer tukihũthĩra guidelines ta ici tũrĩa rĩu governor the system ĩno ya gũthomithia andũ othe mathomithio mũndũ akorwo oĩ ĩrĩa twĩtaga awareness o mũndũ athomithio tarĩu community health volunteers aitũ nĩ mathomithĩtio rĩu nĩ makonyaga makĩmenya ona agĩthiĩ kũu mĩciĩ-inĩ nĩ arahota gũtara mũndũ akamwĩra wĩka ũũ na wĩke ũũ na wĩke ũũ na hau nĩho Kenya twagwo nĩ kwambĩrĩria thank you mũno ndagĩtarĩ Mbai tũkwendera mahinda mega wanjĩra nĩ ũrathiĩ ũrorete Mũgoiri ndathiĩ Mũgoiri girls tondũ nĩ ndĩrathiĩ kwarĩria airĩtu kũu ũhoro wa teenage pregnancies thank you mũno wakinya kuo kĩmageithie no mere nĩtũmendete mũno gũkũ kwa iNooro TV asante sana ũcio tuma nake etagwo ndagĩtarĩ Julius Mbai niwe minister Joseph Mbai niwe minister wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a tũkoragĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa mũrimũ wa cancer ũthiĩte na mbere na kũgia thirikari cia matũũra makĩria tũkĩrongoreria kaunti ya Mũrang'a thaa ici Jerry wa Gatangari gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgũtĩra nyĩmbo igĩrĩ coke tũmũmenye na coke atwĩtire igongona narĩo tũracokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya.